Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Andũ angĩ 15 kuonekana na mũthemba mwerũ wa COVID-19 kuma bũrũri-inĩ wa India, rĩrĩa andũ angĩ 22 makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũrũme ũrĩa ũranyitĩkanire thutha wa kũnyita kairĩtu ga thukuru mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kĩa hinya agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩrĩ aramũkĩra ũrigitani wa nguraro iria ciraumanire na mbara nditũ ĩrĩa aratũngirio nĩ mũingĩ. Na gĩthagathago gũtumũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa amwe a ambunge kuma Murang'a maraikirie kura ya riboti ya BBI mbunge-inĩ cierĩ.